Mĩhang'o ya gũtheria thibitarĩ wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga yambĩrĩirio kĩroko marĩ na ndoo, mĩberethi na maĩ ma kũigana. Arĩa makũhetwo gĩbarũa gĩkĩ makĩiyũka kweheria mũnungo mũru na kĩnyiria kĩrĩa kĩratuthũrire ndereti nditũ ya kũnyũrũria kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ gũtiganĩria thibitarĩ mũnene ũguo, gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩiga hatĩka-inĩ arwaru na aruti wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ. Station ona ũngĩũka wĩyonere rĩu nĩ ũkona atĩ thibitarĩ nĩ theru na koguo ndigwĩciria he kĩndũ gĩa kũmakania. Nĩ njũĩ maũndũ maingĩ nĩ mandĩkĩtwo megiĩ ũhoro wa thibitarĩ, no ona ũngĩũka ona rĩu nĩ ũkwĩyonera we mwenyewe. Gĩko gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩongerereka kuma rĩrĩa thibitarĩ yabutire aruti wĩra makĩria ma 90 kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ, aingĩ ao marĩ rũhonge-inĩ rwa ũtheru. Koguo mwaka mũgima casuals maroyaga 60 million cia kaunti ya Kirinyaga. Out of that, andũ 50% ya casuals arĩa mũrona makĩandĩkwo matirokaga wĩra. No thirikari ĩgĩtetera ĩrauga atĩ gĩko gĩkĩ ti macũngĩrĩro ma gũbutwo kwa aruti wĩra, ĩndĩ nĩ andũ marenda kuonania atĩ andũ arĩa mabutirwo marĩ a bata mũno, no nĩ mũrigo wa mĩcara mongagĩrĩra thirikari ya Kĩrĩnyaga makĩruta wĩra ũngĩithĩranirio nĩ arĩa mekuo. Wage bill ya county nĩ nene na no nginya ĩngĩũka na thĩ, na ndigwĩciria he njĩra ĩngĩ ĩrĩũka thĩ tiga kũ ensure atĩ andũ othe nĩ mararuta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta. Ũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩno nĩ ũthondekete kamĩtĩ ya andũ kenda arĩa mena mathaa 72 gũthondeka riboti ya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie kĩnyira thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya. Rĩrĩ nakĩo kĩama kĩa arigitani kĩrutĩte mũkana wa thikũ 3 kũrĩ thirikari ya Kĩrĩnyaga gũkorwo yarũmbũiya ũtheru thibitarĩ-inĩ ũyũ na kwaga ũguo mathararie mĩhang'o. Ta njumbe a county government itũ ya Kirinyaga ona ithuĩ tũruga thibitarĩ ĩyo cleanliness nĩ ĩkwendeka mũno kana atĩ andũ aitũ nĩ tũrenda ĩcokie riri ũrĩa warĩ wayo wa tene na niĩ ndĩkwenda kũgemia nĩ ti njega. Ũũ tũreka ti kuga atĩ nĩ hĩndĩ tweka rĩa mbere. Kuma hĩndĩ ya mbere rĩrĩa twarekereirie andũ arĩa twecirĩtie no makorwo hihi matekũbatara thĩinĩ wa thibitarĩ, nĩ twamenyete atĩ twĩna andũ angĩ aruti a wĩra amwe mangĩkorwo matekũruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo makĩruta. Tũtirenda gũte mbeca cia kaunti ya Kirinyaga, tũrenda tũbũthĩre the very little we can but be able to get the maximum results. Kũratuĩka ona thibitarĩ cia Kĩrĩnyaga, Kĩmbĩmbĩ na Sagana irio na kĩgirĩko gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karĩithi wa Mũnene.